Toka kama DJ Horia, aya ona. Aya ona Jesu agio kama tingeina ineka. Ikara ithe ni mwa mondo rwimbo. Aya tena kanya monyitete haha go mundu kwenda kunyithia ro toro wa kanitha ni mware mutikeine ro DJ itegera ro. Aya iketake. Joketa ngorare ya ekwani na wanga DJ, aya moimera tu. Aya leo mutikavike gioke. Wani roka kana no kukoroboka. Moboki. Aya DJ ekera rwimbo aya mekoina haha uguo ori ukoina wega muno ndina kiheo maya atano twende kazi asa tiga ikuongerereka ndienda muongerereke matire na mubango inyo moraro hata ikara ithe nigetha muhota kunjira no kuina wega riu kiharo ni giki tiga guka hahe gathoni ni warobati we mundu wa gadbuti ndina mundu tiga guka haha kunyithia riu haha hothe haihuri uguo nigetha muonekane uri kuina wega ni kiheo niguo tuthie nginya kuu we dada turathie kuria aya DJ oyo no wao ni muthuri wa mundu oyo ni muthuri wa mundu na ina gogo na kamfuti ya taxi yagekaga atia gai wene ndako nominate ona ko ndithureirwo ni andu we amba wikara haha ni wacagurwo we hata koina kambutu thire bano hata gukoinithia ndaci bano ithire aya ukahaha mami ndirenda muthiki nyokuria nigetha aria makuone matiramuona tiga ikundora tiri ndirathurana aria nio marathurana na ni ndongerera mbia nyongerere ni magana matandatu riu twende kazi DJ twende Nene wa kanitha hakuhe gukira na gikuyu ni undu wa muhikiwe hahana na mwana ni undu wa kanitha ni ndarugamia rwimbo ruu ukahaha ugama haria gambuti ndineri riu ndatigia wa muico hari andu aya twende kazi DJ aya ni mwekererwo rungi ne moino kire kana ne moino kire aya tabarogania ela me kaiga na Jehova na Kristo raina we kuroga mahaha muthania ba oke fage negera ya mundu ico ikuruke ne ico ni mara mone wira ndu weke mugaka practice manegera hikia
Wewe kwaja nĩ kũmbũkaga we. Ona tiko ino kũinaga. Wewe kũmbũkaga ũguo. Bye. Wewe oka kuja. Wewe kuja. Nĩongererwo kanyamũ nĩ ũndũ wa because. Nĩmwetekera. Mũgwetereire ũguo ii. Ũguo na kũina ũguo kũinaga ũguo no kũhara. Asante. Thank you. Haya, ukaire haha. Nĩ ngiri tũracaria rĩu. Haya. Ngiri kibamba. Ucaria arĩa atarĩ na ndoro. Eko ũcio ũngĩ. Ũka mũthee. Haya, haha nĩ ngiri. Nĩ ngiri. Wewe ngĩtine toka na haha. Ndũgatigwo ũgĩtũbora na hau mbere. Ndũĩ gũkũ nĩ borithi. Wale mekitine ingirai. Wale wameshika watoto tafadhali ingieni hapa. Security nisaidieni hawa watu waingie. Haya. Twende. Giri. Ka. Haya. Twende kati DJ. Haya no. Accident yaha. Mimi sitaki accident. Huyu akikinya mundu na gamfuti ni akorekeria. Oyo negiri. The mundu giri. Mbea ile mwatana. Giri moja. Asante sana. Tara usiongea na eneo kainukia giritiga wewe guoya. Ai, mundu cio akamfuti arutaga kwao. Kwa mundu. No, Wako ina? Mayanga ida ina akamfuti. Sima abesiga na magana mugwaja. Mugorira akamfuti we. Kibamba sana wewe. Wewe kira karaba kanini yako ndio akamfuti. DJ. Mona magana make mugwaja makamfuti. No tiogore. No gwekera wira ni agora. Ni gwekera wira. Yongo mundu wako thio igarethi. Tara ucio kiona ni ongeria kindu tiganikeria. Gutire kontrathie. Ndirejerwo mbuge githunguri. Ni gutire kontrathie. Nĩũguo baba ikarathi. Kũrathiĩ atĩ andũ angĩ tati. Mũkoraga mũtonyetie haha ũguo ta ngari ya ndithũrũ. Mũgakorwo mũihana ũguo atĩ mwĩna ng'aragu nĩ haya. Mathe wanyua gũkũ mũkaiga mwĩna ng'aragu. Mũkahota ndĩ gũkũ. Na ndamwĩra mũke mũine mũtingĩtĩkĩra. Atĩtĩkĩra rũngĩ. Mũgwetereire hau. Mũgwetereire hau. Rĩu rũgama tũkũinanĩrie mũcagũra handakuona ũkĩina. Rũgama tũrĩe rwĩmbo. Rũgama nĩ ngũcagũra rĩu. Na ndũgoke harĩa ndĩ. Ũrĩre hau ũrĩ. Na nĩ andũ a kanitha ngai. Rũgama. We DJ ndũgakĩre twĩ hakuhĩ na kanitha wa VDA nĩ mekũingatwo. Ikarai thĩ. Ikwenda kũmũingatithia. Aya. Ona wa Mũrico nĩ ekũrũgamĩte. Wa Mũrico ekũrũgamĩte tũine. Andũ ake teti Bwana asifiwe. Ngeithiai ũrĩa mũngeithagĩrĩria mũrĩ akenu. Ũmũthĩ mũrĩ akenu. Borithi nĩ weno kana tio eno? Gathoni nĩ arutaga wĩra. Wĩra ũronekana. Mwaigire kaba gĩkĩ. Gĩtũĩ. Gĩ sawa kana gĩtirĩ sawa? Ũmũthĩ ndinakĩra kĩrĩa hiũragia. Gĩkĩ gĩtirahiũrĩka. Nĩ hiũragia no ũmũthĩ gĩtirahiũrĩka. Lakini kama kuna mjumbe mlichagua nyinyi. Kama kuna mtu mlichagua ambaye Mungu alikuwa anataka afanye kazi. Ni huyu mrembo wenu. Hii police post tumejenga in less than 2 months. Mieri ere nyumba karogama nekahakwo rangi. Hũrĩrai Jesu rũhi. Kama kuna watu wa maana Mungu amenipatia
ni hawa watu, chairman wetu wa CDF na farm manager wako. Asanteni sana. Kamiti ya CDF wale wako hapa, simameni tuwapigie makofi. Pigieni hawa watu wangu makofi ya maana. Piga kama ungetaka kuwa katika hiyo ofisi. Thank you team, you have made me proud. Chairman wa PMC Bwana wa Murisho na timu yaku roga maitu muhore roheru wega rohorwo wathuria ya community no na atumia. Thank you very much. You have made me very proud. Very proud. Tukwiranaga na farm manager wako haria. Kama kuna community ambayo inakufanya uwe na motisha ya kufanya kazi, ni community kama hii. Weko ndodo makagero borithi mahano andu ale waru. Mero meke kaondo ona matireri ngithia. Goko ginya muraigwa mwena mubango wa kuyakira ginya nyumba cia thirikari. Can you imagine? Hebu jipigieni makofi nyinyi wenyewe. You are a wonderful group. Ginya murathime. Eu ndiageuka thutha wa ukibutwo wira kuria wa kamiti. Muraigwire ne ndirabutirwo. Ate kuratwikiri ati angane njaragia. Ate ndena ke?